Kimera githiru arimi a macani kuma gicigo kia Mount Kenya marihirwo ciringi 52 hari kilo ya macani, no kimera giki thogora ucio ni ugwite na ciringi 10 kuria kilo meritwo mekurihwo na ciringi 40. Tondu turerwo thoko citu nicio itarahota kugura cai ni undu wa problems iria cie mabũrũri macio ta Pakistan turaigwa kwina mathina mao, koguo ciringi rupee yao ni gwite muno riu ona twendia cai tukaga kugia na value. Uyu niguo thogora wa thi muno hari miaka 10 ya urimi wa macani, undu uria uhahurite arimi na kinyagia atongoria a kaunti ya Murang'a. Hathara ni tutige kwirwo ati bei ino iraikurukire ni weratuma murimi arihwo mbeca nini. Hathara ni spreadwo, hathara ria yonekana ni itige kuigirirwo murimi, ni gaya no nginya ni mabroka na thirikari nayo yamenya ni gwathuka ikagũithia igoti. Bona thie ngegwatia gicunjĩ kia 40% kumwikaga over 50%. Urimi wa macani na kahua gicigo-ini kia Mount Kenya ukoretwo uri muigwa kuguru-ini kwa murimi uria utakoragwo na uge thiini wa wendia wa maciaro ma thithino yake, uge uria utigagirwo honge cia urimi wa macani. Tugie na kindu gitagwo guaranteed minimum returns. Ukanjira ndari macani hatigathie thi wa haha. O uria ukiandika mundu kiamugandika gwaku mugunda kana kiandikwo kambuni ni eragwo na kungithuka atia kamucara gaku gatikanyihira thi wa haha. Niki murimi atararwo na njira iyo. Ona ningi mugaru na urimi ungi ta wa mbembe, arimi a macani matinyitagirirwo ni thirikari iria ibatie gukua gicunjĩ kia murigo uyu wa wagi wa thoko cia kimabũrũri na kugitira muhuko wa murimi. Iyo baravarie o uria twikaga na guku maundu ma mbembe ona ikiumaga ciringi 1000 thoko tukagurira arimi na 3000, arimi a macani na kahua ona one maheo bei ya kahua na ya macani iria tagathie thi wa hau, especially marorete irio iria ciothe tuikagia mugunda-ini, labor, fertilizer, thumu, kumatua, marore maundu macio mothe na mongerere murimi kabaida ta 30%. Na nyingi kaundu gaka ati murimi no nginya igirwo bonathi nginya mwisho wa mwaka ri ona kone tukwenda tukarore na njira nene. Farmers ni meguthii magikuraga na tutikwenda mamunye macani tondu ni marucio rungiri ni tukabatara urimi ucio wa macani, no tutingigitura turutagira broker na mikora wira ithui tutuike ngombo cia tumundu tungi twibanga na hau thoko-ini. Atongoria maugite gutire watho ungi urabatarania wa urimi wa macani na kiria kirabatara ni thirikari iteithiririe murimi kwihanda. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.